Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũtetio nĩ mũingĩ na mũthia president akĩweheria nĩ nyongerera ya magoti, thirikari ĩkĩgeria kũngania mbeca makĩria cia mahũthĩro na ũthii wa na mbere. Thutha wa gũteanĩria watho ũcio, President Ruto augire thirikari yahota gũkomba makĩria nĩguo ihũrie ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ kweherio kwa watho wa kĩgĩna. Rĩu ningĩ thirikari yugĩte nĩ ĩkũnyihia magoti kuma mwaka twerekeire wa kĩgĩna, ona gũtuĩka ĩkoretwo ĩkiuga ĩrongerera magoti nĩguo yũnganie mbeca makĩria. We want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, from 30 to 25%, and even pay as you earn. This is the strategy. The thinking of the Treasury is not to increase the tax rate, is to reduce it. Thirikari yonaga mbeca kũhĩtũkĩra ngombo na magoti, ũguo kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa thirikari ĩkũruta mbeca yaikũrũkia magoti. Minista wa kĩgĩna akiuga mahũthĩro nĩmo mekũnyiha. Total expenditure to decrease to below 21.5% of our GDP in financial year 25-26. So as you work in your sector working groups, bear in mind that our total expenditure must be maintained at below 21.5% of our GDP. Bũrũri wa Kenya ũnganagia magoti na gĩcunjĩ gĩa 14 gĩa ũtonga wa bũrũri nĩguo GDP, na gĩcunjĩ kĩu kĩrĩ thĩ ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ma Afrika, ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩteta nĩ mũrigo wa igũrũ wa magoti. South Africa is around 25%, meaning if we collected revenue the same way South Africa is collecting, this financial year we will be collecting 4.5 trillion Kenya shillings as revenue in our country. And therefore it means we will not be borrowing a single shilling. We will actually be retiring debts previously borrowed. Thirikari ĩkĩendekithia kũnyihia magoti ĩrĩ ta njĩra ya kũhoroheria mũingĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, thirikari cia kaunti ikoretwo igĩkaya. As we speak, counties are in arrears about 3 months, with about 96.35 billion that hasn't been released to the counties, which is hampering service delivery and development project. Ataaramu a ũtonga wa bũrũri nĩ makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia nĩ gwĩkĩrĩra ũnganio wa magoti kũrĩ makambuni na arĩa mandĩkĩtwo mawĩra handũ ha kwaramia neti ya ũngania wa magoti. I do not think that revenue collection can increase or can be enhanced without deliberate efforts to stimulate the economy. And the best way to stimulate the economy is to ensure that we are expanding in terms of manufacturing and trade and grow the economy right from the bottom at the counties level. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.